ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS cianyu. Ndona mũndũ gwĩtwo Double M, andũ aingĩ marauga ahingũrĩra TV akora ũkĩaria marigũ kadrohirwo kĩremba. Dr. Kat, asanti sana na kuona uko ndani ya mitambo. Ngatho nyingĩ mũno Rebecca Jenny, asanti sana na aingĩ. Wakili Esther Mushiri, karibu sana. Asante. Pole, ni traffic nedero ni dito muno. Ni nene muno. Yes. Wothe gũthiĩ na gũcoka. Gũthiĩ na gũcoka kũiyũrĩte accidents barabara. Gĩkani ciana irauma thukuru ka nĩkĩ kana atĩa kũrathiĩ na mbere. No kwĩna kĩrĩa kĩnene mũno koguo kũrĩ mũndũ wothe harĩa hothe ũrĩ, please ririkana tukorwo twĩ cautious mũno thĩinĩ wa bara. Geithia erori rũcinĩ rũrũ. Mũrĩega athikĩrĩria a Kĩmũrĩ, hamarĩtwa nĩ wakiri Esther Mushiri, na ndĩ mwarimũ wa watho na wa kuma Kĩrĩnyaga County. Okay. Na nĩ mwamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno kuma Kĩrĩnyaga. Twasiamũkĩra ũyũ mwarimũ wa watho kũrĩa University of Nairobi kana Catholic University. Catholic University. Kũrĩ University of Nairobi nĩ kũrĩ njiarwa citũ kũu mũndũ gwĩtwo Robert Mashatha. Rĩmwe na rĩmwe nĩ tũthiaga gũthomithia mwarimũ mũndũ athomithagia kuothe. Okay. Okay. Nĩ tũrĩ kũrĩa mũndũ gwĩtwo Robert Mashatha nake athomithagia kũrĩa University of Nairobi. Nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri na mũno makĩria igoti nĩ rĩkoretwo rĩkĩrĩ na wĩra mũnene mũno na maitho mothe makoretwo makĩonererio kũrĩa igoti-inĩ na nĩ njugĩ nĩ ũkoretwo ũgĩkĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Twĩha na macira maya mothe ma kũhagũra deputy president. Ndĩngiuga nĩ kwanjĩrĩria tũranjĩrĩria. Macira maya maroka rĩ, first of all igoti rĩrarĩ na ihinda rĩa kũdetermine kana majaji arĩa marekĩrirwo nĩ Deputy Chief Justice nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthikĩrĩria macira ma impeachment, na nĩ tũronire nĩ marekire decision ya kuga atĩ nĩ ma-appointirwo the right way ũrĩa kwagĩrĩire na koguo rĩ marauga nĩ mekũthiĩ na kũthikĩrĩria applications iria ciamĩkĩtwo cia kũrũgamia maũndũ mothe makoniĩ na gwĩkĩra deputy president ũngĩ. Koguo rĩu nĩ kĩrĩa tũrona nĩ tomũthĩ rĩu kwĩna hearing of those applications. No rĩu kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya, process cia magoti ikoragwo tofauti mũno tondũ ikoragwo based on no ũtwarĩte cira igoti-inĩ. Ira nĩ tũronire kũrarĩ na cira ũrabairĩtwo na gũgatuĩka kwĩna affidavit ĩcainĩtwo nĩ president na rĩu ndũĩ gũkoragwo na watho ũrarũgamia gũstaki kana gwĩta president gũkorwo nĩ witness igoti-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri. Exactly. Rĩu nĩ tũrahotire kuona cira ũcio naguo nĩ ũrahotire kũrutwo igoti-inĩ. Yes. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo rĩu nĩ tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩ as we speak nĩ gũgũkorwo na hearing tondũ rĩu majaji nĩ maretĩkĩririo mathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria macira maya rĩ. Kũngĩapilwo? Hau nĩho rĩu gũkaga. Rĩu kwĩna hearing kana gũthikĩrĩrio kwa macira marĩa maretwo application. Application nĩ ĩrĩa yatũmire Deputy President Rigathi Gachagua ahote kũheo conservative orders cia kũrũgamia kuapishwo kwa the Deputy President designate bwana Honorable Kidiki. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo rĩu nĩ kũrora nĩ tuonekana andũ aya nĩ mekũdecide gũ appeal decision ĩno ya kuga atĩrĩrĩ Deputy Chief Justice ndena rũtha rwa watho rwa katiba rwa kũhota gwĩkĩra majaji kana gwĩkĩra majaji ma kũthikĩrĩria cira ũyũ wa impeachment. And of course nĩ tũronire kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno marokaga on board. First of all kũrarĩ na
provision ya article 165(4) iria itikiragia chief justice ku appoint majaji maya mathatu ri nä retikiria designation ya role iyo kuri deputy chief justice kiu nikio kirari kiuria na ni turonire ni marahotire gucokia at the level of the high court koguo ri toguo woria ri watho ni witikiritio mawakiri ku appeal decision ya igoti ria high court na riu ku appeal ni kumaanisha ni no mahote in case they do that no mahote guthie gwi court of appeal na mahote kuona gutwara cira wao kou wa kuga tutiretikirania na guthurwo kwa majaji maya matuike ni majaji ma guthikiriria cira uyu of course ungiona mawakiri makiuga they are not satisfied ni kumaanisha ni marahota also ku express ati matena witikio ati majaji maya mathurirwo ri ni deputy chief justice no mahote ku deliver justice on the party ya deputy president impeached Rigiji yes koguo ni tugweterera tuone niki megwika in terms of ni meko decide mathie court of appeal kana ni megwitikira applications ici cia igoti-ini ria high court cithie na mbere guthikiririo ni majaji maya mathatu riu uguo niguo twetereire tuone ta tucokie thutha hanini ithuĩ tukiandika mohoro turauga ni munini wa president Muhagure no nao mawakiri makauga aca mundu uyu nowe deputy president watho rugameire ha ndurikane kindiki ona ndari aranyithio muma koguo ni deputy president designate riu ke watho ni nguheana example ya reke tuoye example yo ya cira ucio ke watho ungihota kuheo let's say ni impeachment na igoti riheane conservatory orders ya kuga ndangĩ replace na ndangĩhota gwĩka ũndũ wothe gũtĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka ũndũ wothe uratwarana na obici ya deputy president koguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ yes nĩ impeachirwo senate no status quo gwĩ kĩndũ gĩtagwo status quo gĩgatuĩka nĩ gĩatuĩka preserved nĩ igoti koguo preserved nĩ igoti nĩ kuga atĩa nĩ kuga ũrĩa kwarĩ niguo gũgũikara nginya hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩgahota gwĩka determination even when kwĩna decision ya igoti ya senate ya kuga mũndũ ũyũ rĩ nĩ twamũ impeach status quo kũringana na orders cia igoti nĩ atĩ nowe deputy president wa Kenya koguo gwa kahinda gaka nowe deputy president yes no eigĩtwo hau nĩ ũndũ wa orders cia igoti orders icio ikahota kweherio ni atiga gutuika deputy president na no kuhoteke riu kuota kwamba designate ahote riu gutuika kwihitithio atuike ahote gutuika deputy president orders ici cingĩeherio on what ground like right now ni turona ni kurathikiririo applications gwĩ kĩndũ gĩtagwo hearing of the application kũngĩhota guthi macira maya mabairĩtwo metagwo applications mangĩhota guthikĩrĩrio na majaji mahote kuona atĩ gũtirĩ na grounds ndiye tũngĩciĩta atĩa gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma macira maya mahote gũkorwo nĩ megũthiĩ na mbere then igoti nĩ rĩkũhota kũmake kĩndũ gĩtagwo ruling na ruling iyo ni ya kuga atĩrĩrĩ ni cira ũyũ ni watuĩka struck out ni kweherio nĩ ũndũ wa kwaga evidence ya kuonania kwĩna merit ni tukwĩta atĩ na Gĩkũyũ atĩ kwĩna maũndũ makinyanĩru yes makinyanĩru makũhota kũnyitĩrĩra cira ũyũ rĩu maũndũ macio mangĩaga then igoti nĩ rĩkũhota gwĩka ruling kĩndũ gĩtagwo ruling gĩa kweheria cira na gĩa gũtũma mahote kweheria ona orders iria ciaheanĩtwo iretwo conservatory orders yes koguo rĩ turonire wa mbere nĩ ũhoro ũcio wa DCJ yes na kũratuĩka nĩma kũringana na kĩwatho nĩ arĩ na kĩhoto na wĩigĩrĩrĩki
wa gukorwo agita majaji maya matatu turi oho nyingi turacoka turona wabici yo ya Chief Justice na werauga ithuĩ tũtingĩhũthĩka gũka kũnyuithia mũndũ muma mũgarũ na watho no nginya maũndũ maya mathiĩ na mbere kwĩ ingĩ twarora syllabus nĩ ĩrateng'eririo mũno kũrĩa bunge na senate ũhoro ũyũ ũrathiaga mũgĩũkĩra ona ũtananina cai ũtanahora ũkaigua kaũndũ kangĩ nĩ gacoka gekĩka mĩtaratara nayo ya igoti ĩthiaga atĩa twahota kuona nyingĩ nayo syllabus ĩno ĩgĩteng'erio kana nayo igoti-inĩ kũndũ kũngĩ tofauti ti kũndũ tofauti kĩndũ njũĩ based on ũrĩa tũthomithagia na ũrĩa tũthomithĩtio nĩ atĩ na ũrĩa tũrutaga wĩra wa wakiri nĩ atĩ kwĩ mawatho mekĩrĩtwo na matongoretio nĩ constitution ya Kenya na mawatho macio nĩ maprovidaga procedure ĩrĩa macira magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nigetha mahote kuhota gũtuĩka atĩ rĩu nĩ mabuatĩte mũtaratara wa watho na procedures icio no iteng'erio kũringana na circumstances ta rĩu cira ũngĩkorwo ũbairĩtwo under certificate kĩndũ gĩtagwo certificate of urgency kuonania nĩ ũrenda kuonia igoti hena bata cira ũyũ ũthikĩrĩrio na haraka mũno ũngĩhota kuonania reason ya gwĩka ũguo cira ũcio nĩ ũheagwo priority na cira ũcio ũngĩheo priority nĩ ũhotaga ti kũmaanisha macira mangĩ ti ma bata no nĩ ũheagwo ũbata wa mũnene gũkĩra macira marĩa mangĩ na rĩu in this case kĩndũ kĩngĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya cira ũyũ wa impeachment nĩ ũndũ ũkoniĩ mũingĩ tondũ Kenya yothe kũrĩa yarũma gũtĩ mũndũ atarokĩra o kĩroko akenda kũmenya maugire atĩa madecide atĩa you know o mũthenya andũ nĩ marokĩra mena mĩhũmũ ya kwenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere and again ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩ tũtĩraria ũhoro wa itĩ cia gũkũ thĩ no tũraria ũhoro wa number 2 wa Kenya na ũcio nĩ ũndũ wa kuonania ũndũ ũyũ ena andũ o kũrĩa Kenya yakona kũrĩa ena andũ maramũ support koguo nĩ kũmaanisha atĩa ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa mũingĩ na tondũ nĩ ũndũ wa mũingĩ na of course kwĩna so many reports everywhere though Kenya nĩ hotete kũrũgamia peace in the entire country amidst maũndũ maya mothe rĩ you can tell andũ no marenda kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa tuonire senate rĩ ũguo nĩguo gũgũthiĩ igoti-inĩ no nyende kwĩra Kenyans atĩ at least ta mawakiri kũndũ ũmwe tũkoragwo tũĩ kĩndũ gĩtagwo separation of powers gũgakorwo o magoti legislature nĩ kũrĩa parliament na senate na kwĩna executive nĩyo ĩtongoretio nĩ president o mwena wa thirikari nĩ ũkoragwo na powers ihianĩtwo nĩ constitution cia kũhota magoti mahote kũruta wĩra wao matekũ influence nĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu kĩrĩa twetereire kuona na nĩ njũĩ kĩu nĩkĩo Kenyans metereire kuona nĩ igoti nĩ rĩkũhota kũrehe sanity ndĩngiuga atĩa ũigĩrĩrĩki nĩgetha mũkenya harĩa arĩ rĩ ahote kuona kwĩna watho nĩ wahota gwĩkĩrwo haha na nĩ wahota gũtũmĩka kũrehe haki thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe tondũ ta rĩu of course kwĩna a lot of dissent from the public na of course nĩ tũrona kwĩna maũndũ maingĩ mũno even on the pressure kwĩna pressure nyingĩ mũno kwĩ igoti so kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩ Kenya kwĩna watho na kwĩna procedure na gũtĩ ũndũ wĩkĩtwo na ũru ũkoniĩ judiciary tondũ judiciary nĩ ĩkaga maũndũ kũringana na agency ya macira na thaa ici tũrauga cira ũyũ wĩna agency nene mũno kana wĩna nĩ mũhiũ rĩu nĩ ũkwenda ũtuano gwĩtene nĩgetha andũ mamenyage tũkũthiĩ direction ĩno kana tũkũthiĩ direction ĩrĩkũ na that can only be done rĩu nĩ tũkuga igoti nĩrĩo mũtuani wa cira ũyũ mũnene ũkoretwo gũkũ kila mahali politically
tukona through the parliament, through the National Assembly, na through the Senate, na riu kwina andu aja metagwo members of the public, aria kuringana na katiba article 1 ni maheto power ni katiba gukorwo magitetera mugambo wao. Koguo kwina mugambo wa muingi uria wetereirwo gukorwo manifested through the judiciary. Koguo that's another thing, judiciary ni gukorwo igiconsider in as much as ni mara make decisions. Esther, ona ciro we muhiu we muhiu tathathi wa munyuko ungioya kahinda kaigana atia ona uthikiriirio o muthenya, considering ati aya nao maheo ruling ino magoka maka appeal. President araigirite arathiite kuga ciro no eherio magoti ma igoti-ini riri ni twaro supreme niguo uria gugufindwo kou ukuyothirite tuthiite kuria turathie no nyingi riu gwatuika atiriri high court ona mukinyuithio muma mwiragwo we kiria kia high court we wakiri wa of the high court. Yes, advocate of the high court of Kenya. Ni kumaanisha igoti riri rina mahinya mothe. Koguo ri high court, court of appeal, then supreme. Ona tuthikiriirie macira maya mothe o muthenya mathaa mana mangithie thiku cigana kana miaka igana. Ucio ni undu muritu muno kuga tondu andu maruga atiriri nima ni ukiri cira muhiu na nima ni cira urakirora maundu maya no handu haha ri hari ona andu mena ihoto ciao one aria maravutirwo wira aria mararutagira deputy president wira andu igana rimwe ria 8 ni guthietwo igoti-ini kuga matinarutwo uria kwagiriire. Haya nake igoti-ini kuga gutina kufuatwo maundu maria magiriire. Koguo ihoto ici ciothe cia andu aya othe ri oyo tiga gwire we bona jenga macira ma igoti ri rimwe ni hinya muno kumenya mangiikara for how long. Niki ndiruga uguo tondu thaici ri tungiuga kuma Tuesday all the way nginyaira turadiraga no undu umwe wa kudetermine kana majaji maya ma appointirwo ni deputy chief justice ni magiriirwo gukorwo magithikiriria macira ma impeachment. Na kurari na applications ciratwaritwo igoti-ini na ni turonire ni irahotire gucindwo, reke tuge ni iracindirwo tondu gigikuyu riu ndingitumira we ucio ni marahotirwo riu ri andu aya ni marega gwitikania na igoti ria high court itua riu megwika atia ni mekuthie court of appeal. Remember kiria marathie gwika ni undu ukonie ni jaji uriku agiriire guthikiriria no wagiriire guthikiriria aya mena right ya gutwira ni mekuthikiriria na tutimoi tondu kuringana na mwena wa deputy president ni maruga atiriri matongoretio ni senior counsel Muite maruga atiriri we deputy chief justice kuringana na katiba itikuhete watho kana uhoti wa hinya wa gwikira majaji. Empanelment ikagwo ni chief justice naguo mwena wa thirikari ukuga atiriri chief justice yangiehera ri deputy chief justice no ahote ku execute functions ciake cia chief justice. Riu makauga ucio niguo wira wa deputy wanyita riu namo maya na rigoti rigoka rikuga atiriri ni turaiguanira na mwena wa thirikari tondu uyu ni deputy koguo no arute wira uria chief agiruta in case chief dariho deputy no empanel the judges. Riu mwena uyu wa senior counsel ri egwika atia aga kuiguanira na dereti ya igoti eguthii na mbere na to the court of appeal na ma decide uria atarenda ena right ya kiwatho kuthie gwe supreme court. Remember ni undu uyu no gwetha muikariri aria tu ritare hindi no turathi ni cira umwe tu wa ku decide no eguthikiriria cira uyu. Riu ri that is on one side. On the other side kwina application ya stay ino iheanite conservatory orders iria iratuma tuge twina deputy president kuringana na watho no nyundu wa orders cia igoti.
riu kwina applications itari irathikiririo nigetha ruling yeko kwi applications ri riu nigetha tuhote riu twikuingira kwi petitions no nyita na riu applications ici nacio rulings yathio ria gutarendeka ri mena right ya guthie Court of Appeal, Supreme Court. Riu nigetha tucoke tuke petition. Thikire undu umwe Supreme Court ingioka yuge andu aya majaji maya mativatie gukorwo nimo marathikiriria. Uririkane tugucoka square one. Riu nigetha riu Chief Justice ethe mangi. Ndwanyita riu metho mangi ri nigetha riu manjiririe guthikiriria macira maya afresh. It is a process. This is a process that can take time. Yes. No, uria njui kuringana na kwina provisions cia katiba ciugaga sikoni expeditious decision making, expeditious way of making decisions in the judiciary. Gikuyu ndingiuga atia kwina uria katiba ira support magoti mahote gukorwo ni kuhiuhia ni marahiuhia matua mao nigetha gukorwo gukioneka justice na gukorwo gukioneka equity na equality ni roneka ni yekika. Yes. Mugaga ati justice has to be seen to be done. To be done. Yes, and it has to be timely. It has to be timely. Yes. Nake mwiroreri uria wi mwena uyu ungi akauga oria turonire kaundu karia turonire kuria bunge kwiragwo takanywereire ndoikerita koguo konania oria karanywereirwo kuria igoti nario ringihiuhia makiria nake nyingi muikario mundu ungi muno nake age kiria na igoti niekwaga faith mwihoko na igoti nironire John Haminwa that is his argument. Araugire there is no hurry. This is a matter of national interest. Fururi wothe ona mafururi manaja meroreire horo uriku ni tutige kuhiuhia na ni uraonire magicokaniria Merio na Professor Githua Muigai nginya aramwira ngithoma watho we niguo ongaga tondu riu andu aya maragiu kuria ri na toguo wakiri auga uria tukugite cira uyu ni back and forth na ni ugututwara na next year na wega uria wiho ni kiugo kiria wakiri agweta ati Kenya ni hotete kuiga ki thayu macira maya maguthie back and forth hihi tigatumata turia mataziria agent tari icio cia staff and deputy president ya marafutirwo wira na applications icio cia gucokerio security na gucokerio wabici icio igoti ni rigutua na ihenya no riu ri materi irathikiririo tha ici ri na niwe wakiri atutariria ni agwetha ni judge uri kwagirire guthikiriria cira uriku koguo ona cira guo mwenye nduri uranjiriria na igoti riria riratua igoti riria riratua ati judge ya nio magirire guthikiriria ri no ririku no high court ni tura expect ni mekwa appeal tondu reasoning ya ndegwa njiro irari atiriri ni cira wa deputy president uhaguritwo president agikorwo aumagarite agathi bururi ungi tondu chief justice eho igoti ritiri ronania kana mwena wa thirikari nduri uronania ati ndonekete ati ni ethirwo akiaga ati ndangiahotire guthondeka panel matiri maronania niki giatuma deputy president appoint ambassadors na cabinet tondu president ni umagariria athi bururi ungi that is the argument does it give you powers cia ko appoint kana ko nominate state officers tondu president ni umaja na niho igoti riratuire atiriri this is an administrative matter chief justice agiagari deputy chief justice no ekiatia no athondeke pano no ma appeal riu guthie maguthi kurania atiriri chief justice ni agite kana ni a contestate empaneling ino yekirwo ni deputy chief justice eventually maybe the chief justice ni aka agree na itua ria deputy chief justice ona no auge ni delegated ki that function with deputy chief justice no tugikinya hau ri tugacoka riu ningio haria wakiri Esther uga square one
nĩ gwatuĩka this panel ndĩngĩthikĩrĩria nĩ ĩgũthikĩrĩria kana ndĩgũthikĩrĩria rĩu application ciambie kũrehwo rĩu ningĩ nacio tũtwarwo back and forth then tũingĩre petitions ũguo ũrĩa tũkugĩte na tũtingĩ predict na ndĩreciria nĩyo yarĩ intention ya mũndũ gwĩtwo senior counsel Paul Mũite nĩ mũndũ ũkoretwo siasa-inĩ he knows the law nĩ amenyire loopholes iria tũngĩ exploit kũgũrĩra deputy president ihinda wabici nĩgetha deputy president aume with his head high with honor na nĩcio rĩu marageria gwĩka atĩa ku exploit kwĩna petitions makĩria ya 50 nyingĩ mũno na ingĩ no cigũthiĩ igĩtwaragwo ingĩ igũthiĩ ikĩrehagwo so Kenyans rĩu wega nĩ mambie kwĩharĩrĩria atĩ angĩkorwo nĩ wenda gũbuata cira ũyũ rĩ nĩ ũkwĩtigĩra mawakiri wĩra wao tondũ nĩ ũgũte ihinda inene mũno TV-inĩ ũrĩũkĩraga ũgakora no maragucanĩria jaji nĩ mwega kana ti mwega na nĩ mekũrutana mahĩndĩ mũno ũguo nĩ cira tũgũkorwo naguo the whole of this mwaka ũcio ũyũ haha watigara next year gũthiĩ ũguo nginya na hau mweri wa 6 rĩ tũgũkorwo na orders nini mũno ciumĩte na ona iria ikuma high court we can expect most of them no igathiĩ appeal na iria ikauma appeal most of them no igathiĩ kĩ Supreme Court ũguo nĩ process ĩgũtũrĩa ihinda ũguo Kenyans no wega no gũthiĩ na mbere kũiga thayũ o ũguo tũigĩte thayũ na gweterera rĩu ũrĩa itua rĩa igoti rĩrĩ determine all said and done kamũira deputy president exhaust options icio ciothe rĩ nĩ agũra ihinda rĩake rĩa kuma rĩu nyũmba yene na gũthondeka nyũmba yake na gwĩbanga kĩũteti no igoti rĩ rĩu rĩna ihinda rĩega mũno rĩa kuonania impartiality na independence ya judiciary personally I'm happy so far na igoti kuonania impartiality muthenya ũyũ kũrarĩ na hearing ĩno rĩ Chief Justice marĩ na president nĩ acereire president State House no tikuga icera rĩa Chief Justice nĩ rĩra influence itua rĩa igoti mangĩonania atĩ ona icera rĩrĩ ritũ na ngwatanĩro itũ na president ndĩra influence kĩ ndĩra influence itua rĩa igoti nĩ rĩkũgĩa na gĩtĩo gĩatĩ this an independent tondũ already parliament has lost that Senate has lost that rĩu Senate na parliament nĩ kĩndũ kĩa mũhuko kĩa the executive nĩ kandi cia mũhuko cia executive ĩyo nĩyo perception ĩrĩa ĩkuo thaa icio atĩ ateti aitũ ma Kenya ti andũ perception ti andũ gũthiĩ na ũrĩa watho wagĩrĩire mathiaga na ũrĩa marerwo taruga hanini nĩ ndenda tũke ũnjokerie gĩkĩũria gĩkĩ ndenda tũikirie na arua wakiri nĩ ndenda tũrore kĩrĩa mwĩtaga jurisprudence igoti rĩrĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ tũgũthoma kĩ na nĩ ũhoro ũrĩkũ watigwo atĩ bũrũri nĩ ũgũthoma tondũ ndarora ũhoro ũyũ na ndarora ũhoro wa the Jonjo inquiry nĩ iroka ikahana ta cigwĩka atĩa ta cikũhanana igoti hĩndĩ ĩyo rĩ rĩgĩtuĩka ta andũ aingĩ ta maga kũgĩa na mwĩhoko narĩo gwa kahinda gaka rĩ igoti rĩa katiba ĩno ya 2010 rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkua atĩa ndagĩka ĩmwe tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene santi sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera na gũtũtũmĩra SMS cianyu tũikĩrie nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma tũgĩcokereria